twihora uthia gwetha tutawana kuria Gabrot atianga urerirwo atianga ciathire ciaikorokire ni ndoka nigetha tuthie thiini wa county-ini itiganite guku tuthia nginya kuria kwi Wanjiko mwenyewe nigetha eyarie anauge maria ngienda makorwo magikimurikwo no uria angienda makorwo magitemwo ngwiraga haha ni uhoro wigie we wanirire na ithuĩ tugakunengereria kanya ga kwiaria na watongoria magakigwe imwe kwa imwe tukuru tugiuka kuria county-ini ya Kirinyaga andiki itumeshe baothe na tukwambira kuria Kirinyaga na nigetha nake Wainaina wakiaria gitwire ni mariku maya gituhariririe muthenya wa umuthi aranjira riendekithia ria magavana uhoro wigie kugia na mitaratara mehiu ihinda riri ria kirithimathi ni umwe wa maria ekireire rucini rwa umuthi Wainaina wakiarie kwerwo atia muthe wa umuthi Ani ndi mwega Maina Kihumo rucini rwa umuthi kuma county namba 20 county-ini ya Kirinyaga turakirora maundu ria magikoretwo magiikarite Maina Kihumo kiumia kihituku ndagikorirwo gigikwira murimu wa COVID-19 gukionekana county-ini ya Kirinyaga ikoretwo ugigitherema na njira nene na ndagikorirwo gigigutariria namba cia kiumia kihituku wakora turakoragwo o muthenya tugikirana namba ya andu 70 aria makina murimu wa COVID-19 no muthenya wa umuthi turaririria hihi kumana na mucemanio ria wari ku gatagati ka gavana na mutongoria wa bururi muthenya wa gatano kiumia kihituku magikoro magikiendekithia hihi no gugikorwo gukirwo mitaratara mirumu ya gutigirira ati murimu uyu ndugukorwo gitamba hindi no ya mambura ma kirithimathi na gugikorwo magikiendekithia hihi gugikorwo no kuhotekeke bururi ukorwo ugikihingwo hihi gukigiririria andu gugikorwo magigithama kuma handu hamwe nginya haria hangi na kwa ihinda riki umwe ndira gukiananiria na andu mehana ne ikaria kaunti ya Kirinyaga hihi magiko magigitutariria hihi ni mariku mangikiko magikiendekithia kwina ahuri ya biashara kwina aria ringi marakiruta mawira matiganite kuma kaunti ya Kirinyaga magithie county iria ingi hihi ni mariku magiko magikiendekithia thirikari gikorwo ikirumirira ugukuhiriria oro ha tukembiririe nawe ukembira ritwa riaku hiyo tutariria woni waku ni uriku nie njitagwa Mucere Giceru ndi muhuri biashara wa Kiruguya makiria mogu mundu mwitigiri Ngai na ni njoi ni Ngai atuturagia koguo ni uria ndingiuga mwena ni wa kubingurwo kwa county kana mwena ni wa lockdown ndingiuga gwikare ukurabanaga gutikabingwo na banini tondu ni Ngai ututuragia maundu monde ni ndo mamba ingwe kanjira atiriri let your heart not be troubled. I will take care of you like how a mother takes care of a child. Koguo rigo na gutinda ati tu kithumbuka muno na no nginya tu risk ni gutugie na mbere no nginya tu balance between economy na kindu gigwitwa COVID-19 ni kuringana na njoi tuturaga na thire nundu wa kindu gitaga fear of unknown kana gwitigira kindu tutoe kana gikuga gitiku how sure are we ati murimu no guka tondu nturigwa hotspot na indo bia andu aciru meguka guku kato ina andu muthemba uriku meguka guku nigucoke gutuike ati murimu no nginya uke guku aya twira kwa security yambagiria na mundu mwene ukiambiriria u mwene koguo ukemonta we mwene wakorate kwi monta gutiguo bana koguo riu wakwa ndingiuga kana huko bana kiria magiro ni gwika ni moke na ma observe Ministry of Health protocols ira cikiritwo kundi thirikari no mare mwani ugue maundu gutegu megucenjia na tonginya turware twina Ngai thengio reke tuko twikiraniria na mundu ngi no muhuri wa biacara ukembia na maritwa maku iyo tukorwo tutaririe ni wira uriku ukirutaga na igwikorwo ati bururi ni gukorwo gihingo we ugukorwo hutitio na njira iriku na imendekithia maku kuri mutongoria wa bururi magikorwo mari mariku amarito makwa njito Paulo Njoroge nie ndi muikaru wa Kiruguya na ruta wira wa ukui na undu uria ndingienda kuga ni ati mahinda maya ma Christmas no njugire andu ni maheo mweke ma celebrate thiguku ni tondu ona baria turi thaici uchumi ni muritu muno tondu ona mundu ni aroka kuruta wira ukiinuka ona utari kindu koguo undu uria tungiuga ni atiriri thirikari ni itikiria andu marute wira na ma celebrate Christmas o to ria bindi ingi gukoragwo second no njuri atiriri thirikari angikorwo ina uhoti wa kugitira andu ni undu wa murimu uyu wa corona ni matige gukinya handu tugakorwo ni ta kuhenio turahenio ugakora ingi turero ati thibitari ene itanda fulani no twakinye tuigua uria Uhuru gire o thibitari korwo ni itanda 300 uguo teguo kuri koguo Wanjiko ni abeo gitio na tuone na mone atiriri tigane Wanjiko
matingi hau ite icio meikarĩire nĩ Wanjikũ atũmire makorwo makĩona ite icio koguo acio mathurire nĩ maheo gĩtĩo na Ngai nĩ ekũmarathima. Thank you muno. Reke tukorwo tukiranĩria na wa mwisho Maina Kihumo mũndũ wa mwisho hihi agĩkorwo agĩgĩtũtarĩria hihi we woni wake nĩ ũrĩkũ kumana atĩ bũrũri ũgĩgakorwo nĩ ũkũhingwo kana nĩ mendekithia marĩkũ mũgĩkorwo mũgĩgĩtara mũtongoria wa bũrũri kumana rĩendekithia rĩrĩ rĩa magavana kwambia na marĩtwa maku? Mimi naitwa Francis na kile nitataka kueleza na naomba nahisi sana ninajaribu sana kumhisi rais wangu wakati aliposema watu COVID watu wajue jinsi vile watajizuia. Hiyo ni neno ilitosha. Na hii siku ambaye magavana wamekuwa na mkutano na yeye wakimsihi kwamba tarehe 25 usiku za sherehe za Krismasi watu wasitengamane, wafahamu kwamba mwezi huo ndio wakati wazazi wanaenda kujumuika na watoto wao wakijaribu kwenda kuandaa maneno ya watoto kurejea shule. Tukigundua kwamba katika msimu wa mwaka mzima watoto hawajaenda shule, na si wazazi wote ambao tuko nje tunaenda kwa sababu ya sherehe, tunaenda kwa sababu ya kuandaa watoto wetu waende shuleni. Isitoshe, kama ni maneno ya COVID ni kitu ambayo huwezi kujua nani ako nayo, na serikali ni wajibu wake kuhakikisha kwamba wananchi wameweka katika mazingira ambayo wako salama, lakini wanaendelea na shughuli zao. Ikiwa ni maneno ya kinga, tayari nataka kuchukua mfano na nchi ambayo ni kubwa sana ulimwenguni ambayo ni Marekani. Marekani juzi kulikuwa na kitu ambayo walikuwa wanasema ni Thanksgiving. Na Marekani walitumia ndege. Wengi walisafiri. Na kama vile sasa tunavyosikiliza kwamba kuna chanjo, tunaomba serikali yetu ipate kuleta chanjo na watu waanze kutibiwa. Kwa sababu maneno ya wakati ikifika maneno ya mtu wa kawaida tunasema hii isifanyike. Ikifika maneno ya watu wakubwa wanaitwa. Rais mwenyewe juzi akasema juzi ya Mungu, nyinyi ambao mnataka kupigia debe kitu fulani mnaweza kwenda katika boardrooms, lakini isiwe ni watu wa zaidi ya watu 100. Matatu inabeba watu 8. Tunazuia kwa nini? Wacha tupewe nafasi tuende tuone familia zetu, na hata wale ambao watasafiri kurudi watakuja hata kabla wakati huo. Watakapokuwa nafanya lockdown tayari watakuwa nafanya lockdown na watu wameondoka. Asante. Haya, Maina Kihumo, macio ni mawoni ma aikari ya kaunti ya Kirinyaga magĩkorwo magĩgĩtarĩria hihi maũndũ marĩa mangĩenda magĩkorwo magĩgĩthingatwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Kirithimathi kana ihinda rĩrĩ rĩa mambura, gũgĩkorwo atĩ no gũgĩkorwo gũgĩkĩrwo mawatho marumu magũtigĩrĩra atĩ mũrimũ wa COVID-19 ndũnagĩthiĩ na mbere na gwĩtamba ũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩgĩikaire. Maina Kihumo, no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmania na ndeto na maũndũ marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Mũthenya wa mũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka hihi arĩmi a macani maũndũ mao magĩkoretwo maikarĩte atĩa kuma na mawatho marĩa makĩrĩga gũkĩhĩtũkio. Maũndũ macio nĩmo maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra namo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ kaunti namba 20. Ngũcokie kũrĩ we mwena wa studio Maina Kihumo, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Egio muno makiria Wainaina wa Kĩarie nĩ matheta maikari mwena ũcio na nĩ mawoni matiganĩte na nĩ magĩrĩire nĩ tondũ no wega mũndũ akĩarie na akĩiguo. Nĩamu Kirithimathi ĩno andũ mahota gũkorwo makĩmĩrĩra mĩciĩ kwao angĩkorwo rĩendekithia rĩa magavana nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka gũkorwo rĩngĩ andũ makĩgirio gũkorwo makiumagara mũno nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Naguo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, Wanjikũ aramenyithia atĩ kũrĩ na andũ amwe na arĩa makoretwo makĩrutĩra thirikari kana mũthubarĩ wa Kiambu wĩra na nginya ũmũthĩ matirĩ mona mbeca ciao. Rĩu nĩ marenda kĩhoto kĩao gĩkĩonekane na makĩheo thendi iria magĩkorirwo magĩkĩrutĩra wĩra. Wanjikũ, Kiambu kwerwo atĩa nĩ aya maranegena kana marateta tondũ kũu ti kũnegena nĩ gũteta nĩ tondũ nĩ kĩhoto kĩao marakĩrũĩrĩra? Thengio muno Kihumo wa Maina, ndirakwamũkĩra wega. Thaa ici ndũgamĩte itũra-inĩ rĩa Ndumberi na gũkũ ndĩna amwe arũgamĩrĩri kana andũ arĩa marutaga wĩra mũthubarĩ-inĩ wa kaunti ya Kiambu kana hĩndĩ ĩyo wetagwo mũthubarĩ wa Kiambu, na makoretwo magĩteta gũkorwo matarĩhĩtwo marĩhi marĩa marutĩire wĩra kwa ihinda iraya. Na hihi ngĩambĩrĩria na ũmwe wao anjĩre inyuĩ mũyana mwarutaga wĩra ũrĩkũ, nĩ mawĩra marĩkũ mwarutaga? Kuhĩrĩria hanini. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ Mũthoni wa Njũgũna na ndarutaga wĩra wa cleaner, na mbeca icio nĩ cia 93 na nĩ ndũru mũno mĩaka mĩingĩ, na nĩ tũrĩte twĩtĩtie mbeca icio, na mbeca icio ona twetia twĩragwo nĩ tũkũneo na tũtirĩ twaneo.
Uguo nĩ tũnogete nĩ kũhenagio tondũ twathiĩ tũtineagwo, twĩragwo no tũkũneo, na nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ ta niĩ nĩ ndarwarire cukari na hũthagĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ kiumia kĩmwe ndĩhaga mbeca ndawa cia 4,000 na mbeca na ndawa icio ina goro mũno. Tarĩu he mũndũ ũrandeithĩtie na cia mweri ũmwe 15,000 na ndĩranina nĩ thiru na rĩu ona ndiũĩ kũruta ndawa ingĩ kũ. Rĩu tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno na mathĩna mwanya mwanya ona mangĩ ũtangĩhota kũgweta tondũ andũ acio nĩ matũthumbũrĩte mũno na gũthiaga mahinda maingĩ tũgate mĩthenya mĩingĩ na no kũhenio tũhenagio, tũtirĩ twaneo na mbeca icio nĩ ciahĩtũkirio. Nĩ tũkĩrigagwo atĩrĩrĩ, mbeca icio cigagwo ciĩke atĩa, kana tũregaga kũneo nĩkĩ, kana nĩkĩ kĩgiragia tũneo tondũ nĩ hĩtũkie. Hihi mwarĩta andũ igana? Twarĩ andũ aingĩ no nĩ makuĩte mũno, tũtigaire andũ atare tondũ andũ nĩ makuĩte mũno. Thengio mũno Maina wa Kihumo, nĩ ngwaria na amwe arĩa aciari ao makuire na makoragwo magĩkinyĩra mbeca icio, hihi matwĩre ambia na rĩtwa rĩaku ũnjĩre mũkinyĩrĩte mbeca icio kwa ihinda rĩigana atĩa na mwĩragwo atĩa? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Njoki wa Nduta, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ gwa kanjũ kahinda kanene mũno, mamu witũ akĩrwara o tũgĩkinyĩraga ona mbeca icio citingĩmũteithia nĩ ũndũ na ndawa na agĩtuĩka wa kũhurũka, na tũkoretwo nginya tũkĩandĩkithio marũa tũgatwara Thĩka, tũgathiĩ kũrĩa kwa gavana tũgatwara tũgatinda tũkomete kũu kĩharo twetereire na citionekaga. Rĩu ngakĩũria na rĩu aya matigarĩte rĩ, and God forbid tondũ makĩhota onao gũgĩthiĩ matikĩnengerwo nĩgetha makĩrĩe, tondũ ona ithuĩ onakorwo nĩ tũkũnengerwo tũtingĩcikenerera ũrĩa hihi mami witũ angĩacikenereire, makĩnengerwo nĩgetha makĩgunĩke nĩ ũndũ wacio. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ mũkoragwo mũkĩgerera? Mathĩna marĩa tũkoragwo tũkĩgerera nĩ nginya gũte mahinda tũgatinda tũkĩrwo tũthiĩ, tũgathiĩ mũndũ agate mũthenya wake, ũgatinda kũu ũkomete nginya Thĩka nĩ tũthiaga, nĩguo gũte mahinda macio na rĩngĩ mũndũ nĩ angĩkire ũndũ ũngĩ rĩ, no mathĩna makorwo andũ makĩgerera. Thengio mũno. Ngĩaria na MCA wa itũra rĩrĩ aratwĩra nĩ marĩkĩtie kũhetũkia ndereti ya mbeca ici andũ aya makorwo makĩrĩha, no nginyanagia na rĩu matirĩ marĩhwo. Hihi no ũtwambie na rĩtwa rĩaku ũtwĩre nĩkĩ gũthiaga na mbere hihi gũkorwo ona thengia wanyu gũkorwo mũhetũkĩtie mbeca icio nginyagia na rĩu andũ aya matirĩ marĩhwo? Niĩ njĩtagwo Kĩmanĩra Njeka Magũrũ, MCA wa itũra rĩrĩ rĩa Ndumberi. Wa mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũ-highlight ũhoro ũyũ wa itũra rĩrĩ rĩa Ndumberi Sahor, na to Ndumberi tondũ nĩ Kiambu County na ngwĩciria county iria ingĩ nĩ ciarĩ affected. Atumia mũraigua tũkĩaria ũhoro wao nĩ arĩa marutaga wĩra hĩndĩ kwarĩ na municipal government gũtanoka ũhoro wa devolution. That is back in 1993. Ithuĩ twĩ ta assembly ya Kiambu nĩ tũhĩtũkĩtie atumia marĩhwo mbia ciao tondũ matũra mahataga gũkũ, na rĩu no ngĩrora ona mĩtaro ya gũkũ rĩu ĩna gĩko tondũ andũ arĩa makoragwo kuo matihotaga kwĩrutĩra tondũ atumia makoragwo merutĩire. Rĩu tondũ tũhĩtũkĩtie mbia ciao marĩhwo, and that is back almost 2 years na matirĩ manengerwo mbia ciao. Ndĩrehoya gavana Nyoro anengere andũ a mbia ciao nĩ tondũ ona rĩu matirahota kũgũra ndawa kuma rĩa mathire retire, angĩ nĩ marwarire, na rĩu rĩ mbeca tondũ twahĩtũkirie rĩ agĩikarĩte nacio ciake thĩtia manengere nĩgetha meteithie. Amwe nĩ makuire nĩ ciana ciao irakinyĩra mbeca irĩkũ. Rĩu koguo niĩ nguga kĩndũ kĩrĩa tũreka kũrĩa assembly twarĩkia kũhĩtũkia even bills, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna thĩna nĩ implementation. Nĩ tondũ rĩu rĩ ithuĩ tũrutĩte wĩra witũ West County Government, I mean assembly, andũ arĩa mena thĩna nĩ executive kũremwo nĩ kũ-implement maũndũ marĩa twahĩtũkia thĩinĩ wa assembly. Rĩu ndĩrehoya kwĩ gavana implement marĩhi ma atumia arĩkũ maya tondũ ithuĩ twĩ assembly nĩ twarĩkirie kũruta wĩra ũcio na nĩgetha nao makenerere matukũ mao. Rĩu kwĩna mĩrimũ ya corona, andũ arĩa marenda ndawa, amwe nĩ marwarie mĩrimũ ya cukari, angĩ mena cancer, aregete kũmanengera mbeca akamanengera makua tondũ imwe na irakinyĩrwo nĩ ciana ciao. Rĩu koguo I'm very bitter, no nĩ njũĩ tondũ nake gavana nĩ mũndũ ũiguaga na nĩ mũndũ twendete tondũ nĩ arerutĩra maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndamwĩhoya arĩhe atumia mbia ciao na nĩgetha nake Ngai amũrathime, nĩ tondũ aciari nĩo megũtũma nake arathimwo. Thengio mũno. Thengio, mwĩhoko wa andũ aya nĩ atĩ nĩ megũkorwo makĩrĩhwo mbeca iria makoretwo mereirwo nĩ megũkorwo makĩrĩhwo kwa ihinda iraya, na ciĩranĩro iria makoretwo makĩrĩrwo mwĩhoko wao nĩ atĩ nĩ igũkinyanĩra. Na hihi angĩkorwo Kihumo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ nĩ ngũcokia mwaro kũrĩ we. Makĩria Wanjikũ nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtetera kĩhoto kĩa aikari acio, na tũkwĩhoka
megukorwo magikiona thendi ciao nigetha magicikenerere ukuru-ini. Tukuhiuka kule kaunti-ini ya Naikuru nigetha nake wa ng'ombe wa Maina akorwo agitumenyithia maria gituharire rucini rwa umuthi noranjira kwina kamubango ka sekta ya nduthi gukorwo ikigacirithio na njira iria ikiagiriire. Ndikiwe ni mutaratara uri kuyu urakioyo mwena wa Naikuru ni wa ng'ombe ni agutoithiraniria wa ng'ombe kwerotia Naikuru umuthi ti mande. Maina Kihumo Naikuru ni kwega biu na nitukiarahukirio wega na umuthi turakirunga ciigi ruhonge rwa ukui na ruria rukorwo rukihuthirwo ni andu aingi muno makiria muno na rukorwo rukiandikite nginyagia anake aingi thiini wa mawira kana thiini wa miethere ya uboco kana ya kindu gia kuria kia oro muthenya ni ruhonge rwa ukui rwa boda boda na ruria kwa ihinda rukoretwo rugiukirirwo kuma ni honge cia ugitiri oro ndumwe na muingi rugikumithio na rugiukirirwo kuma na maundu matiganirite makiria muno mahagukua ugitiri uhagukua metugo nginyagia barabara-ini na thiini wa kaunti ya Naikuru kiria ikoretwo gikiria thina muno kana kiria ikoretwo gikimahe thina muno ni kumira kwa ikundi cia wikinae na ikoretwo gikihuthira motorbike kana nduthi hari gutabania wikinae na muthia kiria gikoretwo gikigaruka ni ati aria makoretwo makiruta wira uyu wa nduthi ni makoretwo makirongorio kana umurigo ucio gikorwo magikomerio na makorwo makiagagio kana makinyitwo mahinda kwa mahinda ni honge cia ugitiri amu kwina nginya hingo kuratwikite maya gukorwo makihamurithio kuma thiini wa town ya Naikuru no ni undu wa kugeria kwigacirithia na kuthigitira wira wao andu ni marikitie guthugunda njira ya gutigirira ati andu aria mararuta wira thiini wa ruhonge ruru rwa ukui ni makorwo makimenyekana na magakiuria muingi ukorwo gitambura wira ta wira uri ungi nigetha gutaguko mubango uria mari naguo kugacirithia ruhonge ruru jitikiria mwiroreri wa Kameme TV tukorwo tukiintania na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri na atongoria mwena wa Naikuru ya ithũĩro nigetha makorwo makimenyithia mubango uria mari naguo wa gutigirira ati ruhonge ruru no akorwo rukigacirithia na makiria andu makao makimenyekana na mararuta wira thiini maruta wira thiini wa ruhonge rwa ukui. Labda tukianza naye kwa jina, naona kwamba mna mabango, kuna vitu ambazo umeweza kuanika hapa. Hii shughuli ya kuweza kuleta identification na branding ilianza lini? Kianza kwa jina. Okay, kwa majina naitwa Mark Joseph. Mimi ndio mwenyekiti ama chairman wa bodaboda Nakuru Town West. Hii mambo ya kuleta namba ilianza mwezi wa 3 ambapo COVID ilipoanza. Na tukapata ya kwamba kuna vijana ambao wanajiita confirm, wengine ni wana snatch simu. Tukapata ya kwamba wanafanya kazi na bodaboda, yani uharifu, kupora watu simu, kufanya mambo yao uharifu. Ndiposa tulipokaa chini kama stakeholders wa bodaboda ambao ni machairman katika Nakuru County, all chairman from every sub county, tukakaa chini tukaona ya kwamba ni vizuri kuweza kudifferentiate between sisi bodaboda halali na ambayo wanafanya uharifu. Tukaona ya kwamba tukikaa chini tuwete namba, na hiyo namba itakuwa named jina itawekwa namba ambayo itakuwa identified na jina la mtu. Na tukaona ya kwamba hao waharifu hawana mahali pa kusimama, hawana stage. Ndiposa tukaona ya kwamba hizi namba ziweze kutolewa na stages. Labda hii namba ukielezea labda mtazamaji naye kutazama saizi inabeba iko na details zipi katika kuna details zipi kwa hizi namba, na pia naona pia kuna kitambulisho cha shingo. Okay, tukiangalia namba kama hii imeandikwa Nakuru County, alafu tukaandika Nakuru Town West ambao ni sub county yenye huko, na hii namba ambayo iko hapa kama 1386 ni namba ya mtu ambaye ni yule rider ambaye tuseme for example ni kama mimi. Hii ni namba yangu ambapo ukilog in hii namba utapata majina yangu, utapata mahali na bebea na kila kitu, details zangu zitakuwa hapo. Alafu tukaona hapa chini tunaweka stage name ambapo hapa tunaona ni Angaza, so hii ni stage ya Angaza, na hapa chini tukaweka ya kwamba ni namba yako ile unabebea katika stage. Alafu pia tunaonyesha kila ward ambayo unatoka. Labda mtu anajiuliza, Nakuru County iko na sub county 11. Nakuru County iko na sub county 11. Utawezaje kudifferentiate sub county ya hapa na sub county ya Molo? Okay, ukiangalia hapa kuna jina ambayo imeandikwa Nakuru Town West ambapo ni sub county ya Nakuru Town West. Na Nakuru East bado wanaandika Nakuru East. Kama ni Molo wanaandika Molo na namba yake. Yeah. Kuna any other features? Yeah, katika ID pia tukiangalia kama ID tunaweka the same detail ambazo ziko kwa hii plates, ambapo tukiangalia kama hii namba utakuta ya kwamba imewekwa hapa juu na details zake mpaka ID. Ndiposa huyu mtu anapokubeba kama mteja, tunaomba ya kwamba uweze kuangalia hizi namba, ndiposa uweze kujua huyu ni mtu halali ambaye anakubeba. Kwa sababu saizi tumepata kwamba customer anabebwa, anakisha beba unapata mwingine pikipiki amekunja number plate, alafu anaenda anampora na haujui ni nani. Labda mwelekeri wako ngijitikire kegogea ni na wamuthia kahinda kanini zuka ndagika imwe tu akora kimenyithia kwa kifupi sana. Labda
challenges mnaweza kuhusisha the security agents kuhusu hii mambo yote, na labda tarajio lenyu ni lipi kwa kifupi? Kwa majina naitwa Steven Mwanda, coordinator katika sub-county ya Nakuru Town West na coordinator katika ngazi ya county. Katika maneno ya hii namba tumeweza kushirikisha viongozi wote wa serikali, especially kutoka kwa security. Tukianza na county commander, tukikuja na ma-OSPD. Hii namba wameweza kuiapprove, ambayo inaweza kusaidia pakubwa sana upande wa uhalifu. Na hii namba tunapeana kulingana venye umesikia na chairman wangu kwa stages. Na different, umeuliza different ya hizi namba kwa sub-county. Tuko na sub-county 11. Kila sub-county inakuja na rangi yake, ambayo haifanani na ile ya sub-county ingine. Jambo la pili, details ambazo ziko hapa, ukiweka hiyo namba ya huyo mtu ya sub-county kama ni 565, itakupea details zake, majina yake, namba ya kitambulisho, namba ya simu na mali anabebea. Muroreri wa Kameme TV ni tuko tukirunga ici makiria muno na tuko tukikuharia hii riboti no kuma kuri andu nigetha tuko tukinyitana ginyagia na andu twarithia enye ya boda boda na makiria kwenda gukimenya makiria hihi ndeto makiria igi Maina na ndeto no kuona ona thengia guthondeka ndeto no gutiaga turia nime turia tungiuka tukingirira wira uyu na makao magithondekera namba ciao hihi nete marakorwo magika ni gutigira ati namba eno kana ndeto ici marekira ha na wako makicigitira kuma kuri turia nime riboti tuko tukirumanira nao ni gukumenya hihi wale ndeto uhoro ukiyumiria no makire maramenyithia ni ati kugikinyiria tariki 10 we urakuo ndi boda boda thiini wa county ya Nakuru ndugetikire ukuo ndi boda boda kana mundu twarithia othe wa boda boda atari na gibandi na fikifiki yake itari na namba eno. Reke twinyitanire kugitira na kwigitira. Wacio ni muturira mo kuma county ya Nakuru retwa rĩa kongeto wa ng'ombe wa Maina ngoro gicokia mwaro kuri mundu gwitwo Maina Kihumo. Thegio muno makiria wa ng'ombe ni wega niguo gukorwo kihe andu a mwena ucio wa Nakuru umenyo na kwigita ti guoya ona kari guoya ri gati yake inukire nyina kari kagima uguo ni wega muno makiria na kuona Ikuru ni ikinya riega na turakihoka ona thiini wa county iri ingi maundu tamane maguthie maiyukitio na nigetha wonaga kibikibi ya mundu ugakorwo woya namba iyo ni gukorwo ina details ciothe cia mundu ucio uratwarithia na nginya hari ungikorwo ukimuruta. Twambe tuhiuke kuria county-ini ya Murang'a nake Wambui wa Mwangi akorwo agitumenyithia matukiria gikuria county ya Murang'a. Wambui kwerote rucini rwa umuthi na Murang'a mwikuraria thayo. Ndi thayo Maina Kihumo na niturairie mwaki tutieanangite guku county ya Murang'a no thumbi na ruhuho na nie mwari wa Wangobu no ndiratuikania kireti wajuria Murang'a twamukiria ki na county ya Murang'a gwa kahinda gaka ina thayo kiria kuri ni ati kuri na magongona magukorwo magithie na mbere. Muthenya wa umuthi tugutinda kuria mwena wa Gatanga thukuru-ini wetagwo wa Kirwara High School ni tondu muthenya wa umuthi kuri na mathiko ma muthuri we gatu uretwo Daniel Govo wa Muiyuro ni ithe wa mundu gwitwo Peter Kenneth uria wari mubunge wa Gatanga ni ithe wa mutumia wake kana muthoni we kuu niku akiguranite na kwa uguo ni tugukorwo tugikinya kuu ni tondu kuri na atongoria a ngathi mwanya mwanya magukorwo magikinya itura riu ria Kirwara na ni wega tugithie tugakihunge mwena ucio tuigue atongoria acio meguka na ndeto ire guku county ya Murang'a ni tondu ni ukiui handu haria atongoria matiagaga wa kuga na ni wega ithuĩ ta ahungirwo tugikorwo tugikinyiria mwiroreri wa Kameme TV mamwe ma maria magukorwo makiaririria. Naguo muthenya wa ira Maina Kihumo kurari na ndĩa nene na ndaci haria mwena wa Maragwa ni undu wa wira twitaga kazi mtaani ni wira uria waheanirwo ni thirikari mieri 5 mihituku mbeu njithi kuma Maragwa magicokeria President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho ni undu wa wira ucio wa kazi mtaani uria makoretwo makiruta na riria turekinyirie kuu turagikora ni marugite turaria rwimbo no wabata muno ni maraikia ihoya kuri mutongoria wa bururi etikire kuongerera kahinda ka wira ucio wa kazi mtaani niki ni tondu tariu acio a Maragwa ni maragehiria andu aingi ni tondu manyitanite na magacokaniriria ciringi nengi cigakinya ciringi 65,000 na ni mbeca iria mathiete makandikithia CBO kana gikundi gia kwiyaka mbeca icio mararuta ku wira-ini ucio wa kazi mtaani makeyandikithia nigetha makorwo magikuria na ni maratanya ati wira ucio ungithie na mbere ni magukorwo makiruta makiiga kigina kinene na muico uhoro makorwo magika maundu manene na kwa uguo ihoya ni ati wira ucio ungiongererwo ni magukorwo maiga kigina kinene. Ni turacemaniria na atongoria mwanya mwanya mubunge wa Maragwa Miri Waithira kana wa Maua ni arekinyitie na aramahura njeki na ciringi 30 nake nyarari ya county ya Murang'a kuma kuu Maragwa etagwo Wambui wa Nyutu
ni commissioner wa commission iria ikoragwo ikihoya andu maige thayo NCIC Wambui Wanyoto nake no arakimahurire njeki na kwa uguo mbeu njithi acio ni magũgĩkorwo magĩgĩtacukia makinya mega na ndĩreciria kiu nikio gikundi kia mbere gia kazi mtaani gukorwo kioete ikinya riu ria gwikuria na gucokanĩrĩria ciringi nengi na ciangi ngwihoka no magũgĩthoma nao reke nyume haha ndĩhĩke nginye kũrĩa Kĩrwara mwena wa Gatanga nigetha ngĩkorwo ngĩkũmenyithia mamwe ma marĩa magũgĩkorwo makĩarĩrĩrio kũu nĩ atongoria handũ-inĩ ha mũhũri-mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metu ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio Wambui ngatho cia mwanya nĩ wega nĩ gũkorwo gĩtũithĩrania no gĩtũhutĩrie nginya marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere kũu mwena wa Mũrang'a. Njugaga kũu nĩ mũciĩ na mũciĩ nĩ ũbatara gũkorwo kĩrorwo na maitho merĩ ona kaba twage gũthiĩ handũ hangĩ no tũthiĩ Mũrang'a nĩgetha tũmenye ũrĩa mũciĩ gũikarĩte na ndĩrarĩ kũu ira ndĩrona ti kũũru harĩ mũkũrũ wa Nyagathanga. Rĩrĩa tũrĩkĩrĩrie na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na nĩgetha nake Wahu wa Ngũgĩ agĩtũmenyithie ũrĩa rwarĩ kũreri mũtha. Wahu kwĩrwo atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwatũkĩria kĩ kũu kaunti ya Nyĩrĩ? Gũtirĩ atĩa Maina wa Kihumo na kaunti ya Nyĩrĩ no thayũ tũgĩũkĩrĩrio wega no tũrathiĩ na mbere na kwenda Ngai na tũgakĩenda andũ. Mũthenya wa Jumatatũ na kĩrĩa ndĩrambĩrĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ Maina wa Kihumo na mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ bodi ya kũgitĩra arĩa manyamaragio na njĩra na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩyo ĩtagwo Victim Protection Board nĩranyitanĩra na mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kana nĩũkorwo ĩkĩaranĩria na andũ arĩa mahutĩtio nĩ maũndũ maya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magũkorwo makĩoya mawoni mao na rĩngĩ igũrũ rĩa ũguo magũkorwo rĩngĩ ona magĩka compensation no maũndũ macio mothe ndĩrenda tũtarĩrĩrio nĩ maitũ wĩ haha kwĩri haha maitũ akorwo agĩtwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ nĩ tabarĩra ĩno mwĩnayo kana mũbango mwĩnaguo ũrahusica andũ mahana atĩa na andũ aigana. Okay, hambere reke njuge marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Waithĩra wa Maingĩ na niĩ ndĩ ũmwe wa member wa Victim Protection Board ĩrĩa ĩkoragwo ofici-inĩ ya Attorney General. Twĩ gĩkundi kĩnene na tugayanĩte ikundi nini tugathiĩ stations different no ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmirwo gũkũ Nyĩrĩ na tũgũkorwo mũthĩ gũkũ na rũciũ na kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ tondũ kwĩna Victims Protection Regulations turenda kũ-publish na tondũ watho wa constitution ugĩte public andũ mũingĩ no kinya ũkahusishwo ũkarehwo karibu nĩguo ũmenye maũndũ marĩa thirikari ĩrathondeka na tondũ ũndũ ũyũ ũrathondekwo regulations ici nĩ cia mũingĩ no kinya tũgĩũke twaranĩrie nao nĩguo tũmathomithie tũmere nĩ regulations ihana atĩa nao magĩtũhe mawoni mao ũrĩa ũngĩ tũngĩongerera na kĩrĩa hihi gĩtakinyanĩrĩte nĩguo kĩhote kuongererwo ka mbere ya regulations ici tuĩke cia kũ-publishwo. Yes. Nĩgetha mũkorwo mũkĩmahe publication ĩno mũreka hihi victims aya ma-identifyagwo atĩa na rĩngĩ kũngĩkinya kwĩna compensation makũheo kana magũkorwo makĩrĩhwo na njĩra ya mbeca kana magũkorwo makĩrĩhwo atĩa twambĩrĩrie na ma-identifyagwo na njĩra ĩrĩkũ? Ũhalifu wothe nĩ ũkoragwo kaingĩ na kaingĩ ũhutĩtie mũndũ ũngĩ no kamũthũkĩria maica make kwa njĩra fulani. Rĩngĩ mũndũ ũcio no akorwo atihĩtio, mũndũ ũcio rĩngĩ no akorwo akĩhusika na psychological agakorwo meciria make nĩ mathũkio kana mũtũrĩre wake nĩ wathũka na njĩra fulani. Na rĩu koguo kesi ciothe iratwarwo igoti-inĩ harĩa hena mũndũ ũrahusika na gĩko kĩu kĩramũ affect reke njuge affected by that crime nĩwe ũcio ũrakorwo tũkĩhusika nake na arĩkoragwo akĩ-identifywo nĩ ũndũ wa kesi ĩyo igoti-inĩ na rĩrĩa gũkorwo akĩ-identifywo nĩ arĩcokaga akarĩnjĩcwo na bodi arĩnjĩcwo na bodi hena assessment ĩrĩkagwo ũthuthuria ũrĩkagwo nĩguo mũndũ akamenywo nĩ ũteithio ũrĩkũ kana nĩ compensation ekũheo na nĩ compensation ya mũthemba ũrĩkũ kana nĩ services irĩkũ arĩkoragwo akĩheo
nĩ board kana andũ arĩa angĩ mararuta wĩra na board tondũ board nĩ rĩrutaga na other agencies nĩ ũndũ wa ku-identify na kũmũ-process na nĩguo acoke gũtuĩka nĩ register na nĩ aheo ũteithio wake. Ũhoro wa compensation ingĩkorwo nĩ kũhutania na cira ũyũ na nĩ kũhutania na hihi gũcokerio mbeca, ĩyo no kinye order heanwo nĩ igoti atĩ nĩ wathirwa nĩ kesi ĩno na compensation nĩ gũkorwo ĩhana ũũ nĩguo kesi ĩyo ĩgacoka kũregister. Tũrĩkĩrĩrie hau nĩ megũkorwo makineana mohoro mau thaa mũgwanja wa ngugi. Rĩu rĩ nginyagia rũciũ rĩ nyambe ndĩmaririkanie ũhoro wa Farmhole Ventures magĩthiĩ na mbere na kuga nĩ marugũrĩtie Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass na ehutĩtie rami na ndaigua mũtu akiuga ũhoro ũcio nĩ wa ma kwĩna rami. Kwĩna rami. Auga gwoca njĩra atĩrĩrĩ barabara ĩyo nĩ niĩ ndathondekire. Koguo nĩ ekĩra mũkonde kwĩna rami. Nĩ buroti cia 50 by 100 irendio na thogora wa 179,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 50 icio ingĩ ũkarĩha Kihumo kaba tuwe mũgũnda. Nĩ hegai. Urariha 50,000 icio ingĩ ũkarĩha 1 year. Mũndũ no manage. Etiguo. Rĩu mena Christmas offer harĩa wa buku buroti ũkaheo rori ng'ima ya mũthanga. Kuona buroti rĩ no mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no macerere kũrĩa Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahũrĩre thimũ namba 0700670220 0700670220 kana 0700667922. Farmhole Ventures guiding you to own. Tumana ria dashu. Imwana ria dashu nani agenia? Niki. Ado matia kuhema pressure. Yani Andu matige kuoyo pressure. No ndamwira ati athuri manyuire ndawa ndamera muthi nyuaga ni undu wa atumia. No reke ngwire tondu utaguthikagiriria. Reke ngwire wa manda wa ria dashu aigua akiaria. Urecia mathia na kuja kunywa ndawa niki? Mathia tutie na thina ni manyuaga ndawa. No ni mutige kuga atiriri munyuagira atumia. Atumia manyua. Sikia atumia a nyumba a mburi aria mwahikirie munyuagira hiki na muthia gutengukira uko ati ni aragũire Kilimani akwaga gathuri komagarite kwa sababu tuici ti mukanagio ndakurire rowe ndakurire tiriri athuri ri magĩũkanĩte marathiĩ athuri komagarite tũgũrũ agwĩte kwa mũhiki nyũmba kagerio kũrũngwo gatingĩro ona gakorwo kambaratio atingĩrũnga magũrũ tiga maũndũ macio nĩguo tũtige maũndũ macio tũmatigĩre hau tondũ ndũrenda kũigua atĩ gaikirio rĩmwe athuri kegutha Kilimani arabutimia ahũragĩrwo ndwamira rĩu aumĩra ona macuka aumagĩrwo ndĩna mũrĩngĩti ũhikia akaumĩria akamũtiga rĩu ndũĩ mũndũ agĩkoraga akoraga thimũ yoyagwo last diode nĩ mama akĩmenya kũrĩa kũraa wĩra nja mũthuri guo twakora gwĩte mũthuri ona ndaraiganĩra macera kambararĩte ũũ hĩndĩ ĩyo ndaigano tũgũrũ twĩkũ hĩndĩ ĩyo nyũmba ĩrĩa komeire nyũmba ya rumu ĩmwe nyũmba twagendi aiki makaguondi ũrirũ ngecauga atĩ aiki acio mũkoragwo nao nĩ anjumuia nĩ ũrĩa AC nĩ ngwatane ona by the way tuko twina uru ona matiko mena uru by the way wangi tero mundu gikuro mugurire kanyamari ugwika atia uri umagaraga muno agathuri gaikare kana gerio kugutha guthwo thinokio icoke kaigandire macera kana ruku Nigero cio kai wa muoyo korathime wacha kunywa hizo dawa. Enda kwa bibi yako acha kusumbuliwa na wasichana wadogo. Nigero cio ri uri umagaraga muno. No wangeshwa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. God bless you. Tuongee kesho. Tugutonga in Jesus name. Amen. Chonje sana.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ.